Ari ta njira imwe ya gukinyaniria ituge no mucia uthii wa na mbere iria ni hamwe na huni ya Inooro hamwe na uthondeki wa mieke ya mawira. Arimi kuuma Maragua maruga urimi wa marigu ni uthondekete mawira na kuguciriria mbeu njithi. Marigu ni mega muno uraingiriria atumia aitu kana andu a Kenya mekirire horo wa marigu muno tondu wa mbere marigu idariri ti makuria tu meru. Marigu hidare ni mabesa ni makomasio. Arimi aya maruga unyihu wa maai ni kihingisha kinene urimi-ini makiuga urimi wa marigu ni wira uria wikirirwo nginyagia ni mbeu njithi a Sabasaba. Mbura ni yanyihire no tuhoe hihi kugena program ya thirikari arimi maheo maai maya metagwo irrigation water production itu no ihota guthii na iguru na hindi murimi ni egukorwo agiteithika muno. Ona thenge ici urimi ni utungitwo ni mihingisha itiganite ta wagi wa maai maiganu ndeto ratuma aingi makue ngoro. To maai nimo mena cida magaria uteithia arimi mamahe undu mangihota kuhura maai ta mau urimi wa maai. Tukinyite handu ati riu twagirwo guthii undu twi kugerera utonga wa arimi utonga wa urimi kugerera utonga wa urimi tukona ni gwika kindu gwitagwo value addition kana kuongerera ogo ta marigu tukathia mutu tukathondeka crisps ira cikuma mbeca njega nigetha murimi uria witu mbeca iria onaga akiendia marigu memethi cikongerereka nigetha mwaka wa mwisho githira twika January itu akaheo kindu gitagwo bonus na dividend. Niguo kuguciriria muingi uhimbirie makiria urimi uyu ni marendekithia guthondekerwo kiganda gia guthiaga mutu wa marigu maya niguo gwikuria. Ngiribotera Inooro TV kuma guku muhuro wa kaunti ya Murang'a. Ritwa riakwa ni Julius Karaithi wa Munene.